Gitaro kia Rift Valley gikoretwo kimathire ngumo nene guku bururi-ini makiria hoka ni urimi na ona waria wa migunda guku ugunyu na unoru wa tiri ukirehe mbica ya kundu kuri na futhi muingi. No ona thengia wa ngumo njega ya Rift Valley gitaro-ini giki no kuo meciria ma andu aingi mambaga kuhugukira hindi ciothe ngwe cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 cia gwetwo amu aikari a kaunti citiganite guku nio mahutirio na njira nene thiini wa ngwe iria ciatigire andu matanyihiire 1,300 matete mioyo yao na wangi makiria ma 600 makihamurithio micii-ini kwao gatagati-ini ka indo cia mamirioni maingi ma mbeca iria ciathukangirio hindi iyo. Na uguo ceceni ya Kameme TV gatafania icera miena imwe ya Rift Valley iria yagomeirwo ni ngwe ici tugietha kumenya muturire wacokire gugaikara atia kuri aria mahutirio miaka 13 kuma ngahiha ici ciahanika. Thabari itu iraturorereria mwena wa Njoro thiini wa kaunti ya Nakuru na kindu ta kilomita 8 kuma Njoro ni ceceni nini ya Kiwonjori iria yoikaine ta Defo. Riri ni rimwe ria matura maria ngahiha ici ciahiriire na njira nene muona itena rinini mbere ya gukinya ceceni ino ya Defo. Turakora mwaka uyu mutiganirie hakuhi na barabara. Mwaka uyu ari ni umwe wa miako iria yathukangirio hindi ya haro icio na kurora uria riu handu hari na wuingi wa mihango hacenjetie na gutuika githaka hakarehe mbica ya ati kwaya gukorwo ona mwene haha ndari ecirie gugacoka kuigithia guku ringi. Mwaka uyu uronekana wari na nyumba citanyihiire 14 cia gukomborithia na no wari na nyumba cia kiwonjoria. Maritwa maya ma imwe cia biacara iria ciaigitwo haha mari uira kuna ati kuri andu magagire na ona gutuika tutinagia na kanya ga kwaraniria na mwene haha kuri ona ciuria nyingi cireyumirie mbica-ini ino. Wa mbere, hihi mwene haha eciragia ati iguru ria utonga uyu wake na ningi niki gikahanika gia kumuhe mwihoko wa kuigithia ringi atari na guoya wa guthukangirio indo ciake. Itena ringi ria kilomita ingita 8 uguo kuma ceceni-ini ino ya Defo kuingira migunda-ini nikuo matura ma ruthiro-ini na mugumo-ini mari na tukiingira guku tukona nyumba citiganiirio imwe cikamomoka ingi cikamererwo ni ithaka na ingi ni cia kuhurirwo mabati. Riri wa uturo matura-ini maya ukionekana gukorwo wacokire thi na gikiro kinene. Guko migua ni amerire riu kundu gutaragikaro mundu witu ri nduona mundu ni araga ihinda ria gutuguta na kurora nyingi cia nyumba ici ciri na mwaka uhanaine. Riu 2010 ri thirikari ni aiguire kiriro na igitikira twike atia gwakira andu nyumba ici go ni structure ro uguo itagire ni urona itikanya ni ikiro. That's true na nitukoretwo tugiteta ni urona miako ya mufau utari mukuru na kadhalika na kunyi handu mundu ungia na family nene na nyumba ici ndaraigana na family yake na akiruka nyumba kaigana kamwe nawe nyumba ici yake yari nene uguo makirie kuria mundu ekota gukombora. Nyumba makiria ma 1,200 nicio cirikanaga gukorwo ciakitwo guku itura-ini ria Defo ni thirikari thutha wa ngwe iria ciaumirire mwaka wa 2007 cire cia guteithiriria aria mahutitio ni ngwe icio na hihi micii yao ikamundio na ikaninwo ni mwaki. No gukorwo nyumba ta ici citiganeirio toguo urona mwiroreri wa Kameme TV ni kuonania ati hihi andu matire maragia na mwihoko wa kuigana gukorwo magicoka migunda-ini yao. Migunda mingi ironekana gukorwo iri utheri guku na kwa muhiano tukamenyithio ati guku ruthiro-ini andu magairwo migunda ya muigana wa eka 1.6 na uguo ni kuga ati mbere ya andu mahomorithitio ni ngwe guku mwaka wa 2007 maturite mahihinyanite tucera-ini tutu twa migunda no thutha wa ngahiha riu ni kwahanire ta weru ona gutuika amwe a ene migunda mathire magitiga mahanda miti migunda-ini yao. Andu matire mahota gucoka cikaro ciao magicokirie atia mundu ni acinairwo nyumba na indo ciake ni ciathire ugwambiriria compensation ni wakirwo nyumba eno ri kanyumba gaka tondu ngugeta kanyumba ri nduri kindu kingi waheo ri ya kwambiriria maisha ri utaweza kurudi ni ukota gucoka kuma hau ndugamite guthie mwana wakwa wa right no tuthiete kilomita hakuhe 8
utari mundu na mwena wakwa left no tuthie ta kilomita hakuhi 10 na kindu itari mundu tutingiuga ati ni andu ingi macokire migunda-ini yao na ngiuga uguo ni andu ingi na riu inegene rikoretwo rikuo ati andu ingi maticokete migunda-ini yao marua ona ndi mwandike ni andu magacaini makanjira o matiri macoka kuria magirire na ngacoka ngandika marua OP niguo mamateithie macoke kuria megucoka. Aingĩ aria matacokire guku mokaga kurima migunda yao riu kundu gutwo 1968 na muhiano mwega ni Duncan Kinuthia uria turamukora agithie na mbere na mihango ya kurima mugunda-ini uria aikaraga mbere ya haro ya mwaka wa 2007 na kwa ihinda ria miaka itanyihiire 10 mugunda uyu no irio uheaga Kinuthia ari kuraihu naguo ndakita hangu ne hari nyumba nene ikobire ari haria mathingira manake mari haria mbere kwarikia ucini mwaka wa 2007 ni ndiacokire kuri ndiacokire guku ndacoke ngithingura broti handu hetagwo Edeni hari murimo uria ni andu aingi muno mauma murimo uria andu aya othe urona matigete mugunda ino me murimo uria angi makahoya cikaro angi makagura broti uguo mundu andikere oka karima agacoka kainuka. Mwaka uyu mutiganirie uriganeti na mugunda wa Kinuthia na agatumenyithia ati uyu niguo wari mucii wa muru wa nyina uria wari muthigari na oragirwo ngaheha-ini cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 1997 ona gutuika family yake no yaikaraga haha o nginyagia mwaka wa 2008 riria maya mahanikire. Mutumia yake ni athamitwo mugunda ngina hari handu wetagwo Mutarakwa agithama muciuru agithigwa guikara mugunda uyu Mutarakwa mundu riu oragia handu ekura ena gathayo tofuri migunda-ini ino etari na micii uronekana ta atari undu mugeni guku amu itena-ini ria kindu ta kilomita 2 mihango-ini itu guku ruthirwo turahatara tofuri tutanyihiire 6 na ona gutuika aya matiakuire hindi ya ngaheha ici aingi mokaga guthikwo makua kuma kuria mathamire. Actually ni andu aingi kwa mfano ri guku turi to urona kaburi kau mutharaba ucio wandikitwo muthuri oreire Bahati kana aunekeirio Bahati kwa mwari na ni kwathia ni undu wa mathina ma meciria gwiciria ndaingatwo gwakwa nyumba ciakwa ciathukio na indo ciakwa nginya kaburi kana kiri mundu ucio muthuri ucio ikara ona nginya mutumu wake ri mutumia no wambire gukua tugithika haha ni ora tufurire twiri nake muthuri agicoka kimurumire ni undu wa trauma iyo stress icio na meciria macio na ni aingi na ni njugo na aria meje even today moka guthikwo atia guthikwo guku gutari mundu koguo ikarete miaka 50. Mary Wanjiru ni umwe wa aria maikaraga itura-ini riri ria Ruthiru-ini na aratumenyithia ati aikarite guku miaka itanyihiire 50 na maria mahanikire hindi ya ngui icio aramaririkana wega ma. Ni ndakorirwo ni andu hindi ya haro ngicinirwo mucii wakwa wothe na ni itura riri othe ria cinirwo riria twaikaraga. Wanjiru ni ambite guthama guku no ningi mathina makiingiha kuria athamire na agikora atari na wikio tiga gucoka guku. Tuikaraga na thina na hahu tondu tutikomaga utuko ni gukire kuiwo tutigaga ng'ombe tutigaga nguku guku ithu tutire kindu kingi tuteithia tunyite nyumba twendie tuikara na mathina maingi muno. Mathina maria arauga nimo macungiriirie muthuri wake gukua mwaka wa 2016 akiuga ati aria meyumiriirie migunda-ini ino makoretwo magiikara na mitangiko maingi. Andu aingi guku marakua ni undu wa kuririkana maundu maratuonete taigwa kaundu kanini mundu arahotwa gakua riu guku na andu akuru ni tauthire marathira ni kumehe maundu macio ndonire makimakia muno ni ndarwarire tondu ndarwarire ni undu wa kuhahuka ndanyitwo thina wa githuri nduraga humaga riu na ndaigwa mbuo tuko ni ndiraraga toro ni njiguhana ta mundu wathuka nginya meciria na andu aingi niguo tuhana guku akorwo ni mburi turakoma nayo nyumba twekiuria atiriri ni thayu uriku twi naguo bururi-ini uyu witu tungirora mugikuyu wi Rift Valley tuikarite ta mai mairuto-ini. No amwe a aikaria guku ta Kipkemoi Chepkwony maugite ati ni kwagiire na uiguano gatagati ka nduriri mwena uyu uguikarania hatari na njukaniriro. 207 208 hatutarudi hapo kwa sababu kama mwenzangu hapa chini tunaongea sauti moja na tunasema kwamba ni huyu ni nini tena itatufanya turudi hapo,
na tuliamua na tukasema kwamba mambo yetu ya mbeleni iishe na tuanze upya. Kwa hivyo tumeanza maisha mapya, tumeishi upya na tumebadilisha mambo yote. Tumesema kwamba mambo yaende mbele, kwa sababu hii mambo ya kukorofiana, kupigana, kusosana inaleta watu kurudi nyuma. Nigukoretwo kwi na gathina tondu andu no maretigira na muno gwitigira guku kurehetwo ni ateti ni kwaria miario tagirire. This country has had problems every election cycle because of what comes out from the mouths of politicians. What's going to happen between now and next year is going to be proper assurance to them that indeed we are beyond political violence. Mutabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩkĩ George Natembeya akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũmũrĩka matũũra matiganĩte kũrĩa ngũĩ ta ici cingĩyumĩria, na ũguo thirikari ĩkamba mĩtaratara bara nginyo ya kũhĩtana na ngũĩ o ciothe. Tũkwenda thayũ na thayũ wa gũtũũra na thayũ wa kũigana, thayũ ũtarĩ na ũhinga tondũ tũrĩ ene bũrũri na tũtikehenie. Gũtirĩ mũrũrĩ wa Kenya ũkauma Kenya. We are all Kenyans, tuti foreigners. Na tuikana interaction uria twatũrĩte before. Tondũ kũrĩ maũndũ tũretigira nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe marario, ũhoro wĩgiĩ referendum ya ũhoro wa BBI, tondũ gũgĩaga na rita rĩa gĩthurano tũkagĩa na maĩnda tondũ hinda rĩu gũtuĩka gũtirĩ thirikari nĩguo mbara ĩrũagwo. Na andũ arĩa mathamĩte gũkũ nĩ ũndũ wa haro rĩ, macokio tũmane ũrĩa twamanagĩrĩria tene. Andũ arĩa marĩ na mĩgũnda na maticokete no mwaka thirikari imacokie mĩgũnda-inĩ yao, na njuge atĩ nĩ haki ya Mũkenya wothe agakoragwo kũrĩa gwĩ gwake, agakorwo nĩkuo araikara atekũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ ũmwe. The commitment that I want to give to the people of the Rift Valley, that if I'll be here and your house is burned and you lose your property or life because of politics, I stand cast. Kwaranĩria na mũingĩ gũkũ nĩ kũracora mbica ĩreyumĩria wega atĩ atongoria nĩ mabatiĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ ũikia wa kura ũbatiĩ gũgatiga mũndũ na ũmwe akĩrira handũ-inĩ ha kwĩrahĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.